mwina certificate. Ita njira imwe ya kugitira ciiko cia wikinaĩ taũni-inĩ ya Maragwa. OCS wa Maragwa Eliud Kimwere ni ũrĩtie atwarithia bodaboda kũnyitanagira na maabitha a borithi nĩguo kũgacĩrithia ũgitĩri mwena ũyũ. Araikirie ritana rĩrĩ hĩndĩ ya kuruguria thothaiti ya atwarithia a bodaboda. Mkinikubalia through your office, tushirikiane tupigane na walimu kidogo wenye iko ndani ya tauni ambapo si kubwa. MCA wa wadi ya Geda Zaburo ni Macuguna nake augite kunyitana kwa anake aya ni ikinya rimwe ria kunina wici mwena uyu. Tukona ati matuka matiratuura maratuagwo gutiri na insecurity turakoretwo kurenda hau kabere ni tondu andu aya ni marahota kunyitanira na borithi, makahota kunyitanira na administration, na makahota gukorwo tukiruta wira hamwe na makiria hindi tutana micemanio tukona ni maretikira guka. Nake muikariri giti wa atwarithia oigite ni meharirie kunyitanira na maabitha a borithi hari kuheana aria mangikorwo maratwarithia ciiko cia wici matura-ini maya. Ni ithuĩ haitu twambe tuchunguze na tumenye aria aitu oru tumaririe macenjie amu twanakorwo tugika ũguo tugakorwo na andu oru thiini wa self help group te orauga ni twari na incidents na tukinyita andu acio tukimaikaria thi. Nake mwandiki munene wa ruhonge rwa thothaiti thirikari-ini ya Murang'a Bernard Kariuki ni agaithĩrĩirie itacokia rĩrĩ akiuga ĩno noyo njĩra ĩmwe ya guteithia andu aya kwĩyaka. Gutire kundu gutare na sako ya bodaboda mathie maingire nigetha kuma riu kuu sako-ini ni tukuhota kuma identify na tucoke thutha ucio tukimature na maheo licenses for free. Oho ni ũrĩtie andũ ethĩ nĩguo mahote kũgunĩka na igĩna cia thirikari nĩ nginyagia meyũmbe na manyitane ikundi-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma taũni ya Maragwa kaunti ya Murang'a njĩtagwo Muthoni wa Gĩtaũ.